Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa kũrĩkia mũcemanio na atongoria kuma Thika na kaunti ya Murang'a, mũturi ũrĩa ũramereria mata gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ na kĩama kĩa Democratic Party of Kenya augĩte kĩama gĩbatiĩ kũneana marĩtwa ma amemba akĩo thikũ 14 mbere ya tarĩki 26 mweri-inĩ wa gatatũ ikinyĩte. Mũturi arĩtio ũũ rĩrĩa ateti makoretwo matukanĩirwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũheani wa marĩtwa maya, kuona ona andũ arĩa maratungata thirikari-inĩ na nĩ marĩ na mĩto ya kũhũranĩra iturwa itiganĩte mabatiĩ gũtiga wĩra igĩkinyanĩria tarĩki 9 mweri-inĩ tũkĩte. Ciama ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo itũmĩte marĩtwa ma members yao othe mweri 26. No nĩ ũndũ wa andũ no nginya mũndũ ũkĩũge kidogo tukehe nginya mweri 20. List icio cia gũtũmwo kwa registrar of political parties tonake niwe acioya nĩ ũgekĩra certificate ya kuga atĩ maya nĩ marĩtwa ma kĩama gĩkĩ, maya nĩ ma kĩra kĩngĩ. Watho ũyũ ũrĩa wekĩrirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri ugĩte ahĩtahĩtanĩri othe no nginyagia makorwo marĩ amemba a kĩama, na ningĩ no ũcenjetie ũrĩa kĩgĩna kĩrĩgayanagio gatagatĩ-inĩ ga ciama cia ũteti. Na confusion andũ marecirĩtie nĩ mbere ya tarĩki 9 mweri wa 2 tiguo, no tikuga atĩ atĩ hena mahĩtia. Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere gũthiĩ na kwarĩria andũ na kũmera tafadhali maingĩre kĩama-inĩ gitũ kĩa DP nĩgetha kahinda kau gakinya-rĩ tũkorwo twĩna andũ a kũigana. Watho-inĩ ũyũ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩ ongereirwo mahinya hamwe na mwarĩ kũhĩtũkia marĩtwa ma amemba ciama, wamũrani wa ciama gatagatĩ-inĩ ka maingĩ, muoroto arĩ kũrehe ũma na waragania ciama-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.